Gatagati-inĩ ka ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũcaca njama ĩrĩa ĩrerĩkana ĩrĩ kuo ya kũhagũra mũnini wa president Rigathĩ Gachagua, ũmũthĩ auma thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro ciana 21 iria ciahĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha. Na ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ ũteti ũyũ nĩonekanire gũkorwo ĩrĩ hithe, no ningĩ aheana meciria make kũrĩ ang'etheri yake, akĩmera makinye kahora makĩambata kĩrĩma kĩrĩ na ũtenderũ wa kĩũteti, na akĩmaririkania atĩ mũingĩ wa gũkũ ndũriganagĩrwo nĩ marĩa marahanĩka. People of the mountain are very good people. They are very trusting. And they are very kind. And they are very loving. They return love with love. They return kindness with kindness. They are very forgiving, but they don't forget. Gachagua nĩonanirie kwĩyũmia ona thengia wa kĩhuhũkanio gĩa kĩũteti kĩrĩa kĩmũng'etheire, na nĩonekanire kũririkania ng'etheri yake gũtĩĩa mũingĩ wa kĩrĩma. Mĩario ĩno ĩkĩonekana tarĩ ya kũheana mũkana wa atĩ kĩrĩma no kĩage kũrũgama na President William Ruto angĩkorwo ũteti wa gũgĩthingithia nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhũrwo. I appeal to everybody to treat the people of the mountain with kindness. These people who are there, they are there today, they will be there tomorrow. Kwa nimepata fununu njama fulani ya kugawanya upinzani, lakini pia tukasikia kuna njama ya kugawanya mlima. Nikaeleza His Excellency ya kwamba ukiona mwenzako anyolewa kichwa chako tie nini? Maji. Igongona-inĩ rĩrĩ kuma na ateti a mwena wa mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka, arĩa matabanirie mĩcemanio ya mũingĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa igongona, kũrĩa marutĩte mũkana wa ateti kwaga kũhutia kĩrĩma, na ningĩ meranĩra kũrũgama na Gachagua. We'll always be there for the people of Nyeri. Tutakuwa nanyi bila uoga, bila chuki, mambo ya changamoto kubwa hizi. Tutakuwa pamoja. Tumeanza kusikia kule Nyahururu kuna njama inaendelea, Your Excellency. Leo tuko hapa kwa moto wa Endarasha. Na wale ambao wanapanga kuasha moto mlima huu, nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki. Mlima huu una marafiki. Ihinda-inĩ oro rĩu nĩmokĩrĩire President Ruto makiuga atĩ nĩarekereirie Gachagua thiĩ na mbere na kũhakwo ndoro, gũkũ magĩũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa ungumania, ũnyitani wa mĩgwate oro ũndũ ũmwe na thũgũrĩ ya kĩharo kĩa ndege kũgerera kambuni ya Adani. Mlima will stay together. Kuna jamaa moja alisema tyranny is tyranny of numbers. I want to tell them there is safety in numbers. Yes. Safari hii hata kama Ruto mwenyewe atajifanya kama Chebukati, wataenda nyumbani. Hata kama Ruto mwenyewe atajifanya kama Chebukati, wataenda nyumbani. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.